Thayo tu, thayo wa ma. Ndukano anyita. Ti thayo tu, thayo wa ma. Tondu nĩ kũrĩ thayo ũrĩa twĩtaga etagwo calm before a storm. Yes. Ũcio ti thayo wa ma. Asa. No rĩu ũyũ aretia thayo wa ma. Na thayo wa ma umaga kwĩ Ngai, ndũheanagwo nginya nĩ andũ. Asa, nginya gwaku. Na thayo wa ma is a connection, is a spiritual connection with your creator and your deity. Yes. No yumire rĩu mwena ũcio. Gwaku mũciĩ rĩ, hĩndĩ ũngana atĩ ona kwĩna thayo wao ka message kamũthuni kaiganĩte thayo ũcio ũtharare na ũrare nja. Ũcio ti thayo wa ma. Thayo wa ma nĩ nginya message ĩyo yũkĩte wakorwo bado no kũrĩ ona thayo na wakoma wĩ sawa. There is a way and a mechanism ya gũsolve issues. Thayo wa ma nĩ ũrĩa ũkoragwo atĩ nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ rĩ. The Tuesday. Na nĩ ũramenya Friday rĩ. Nĩ wanjĩrie nĩ ũkũnjokeria ngiri ciakwa 5. Na ndũrĩ nacio na ndũramaka, ũcio nĩ thayo wa ma. Kũmenyaga atĩ ndago promise te no nginya promise ndĩramenya nĩ wetereire by Friday. Nĩ ũramenya nĩ njetereire. Na gũtirĩ handũ ndĩ na mweneni wa handũ ndũrĩ nginya na mwĩhoko ona kĩrĩgĩrĩro ndũrĩ. No kĩrĩgĩrĩro gĩaku no kĩmwe tu atĩ God is going to create a way. God is going to provide. Rĩu ũcio na wakoragwo ũrĩ gũkũ na ũrĩ sawa na ndũrera mũthoni. Atĩ ũtinde ũkĩgia mũthoni hau atĩ wĩna gĩthagathago ndũrĩ na stress ona gwaku ndũratwara stress icio. No nĩ ũramenya Friday Simon etereire ngiri ciake 5 na nĩ ndamũpromisire no nginya ngamũcokeria by Friday. Yes. Wakoragwo atĩ mwĩrĩ waku ũrĩ sawa, kĩndũ gĩtagwo hormones ciaku tondu kwa imwe ihahũkaga ikaima cie nyingĩ itiraima cie nyingĩ, cukari waku ndũrambata, wĩ sawa, uko sawa. Ũcio nĩguo thayo, atĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, after all God is in control. Ũcio nĩguo thayo wa mangĩ mathayo marehagwo nĩ mbia rĩ. Wahara nyina wa Ngarĩ akandĩka atĩ we are co-parenting rĩ. And it has been 8 months now. We have been co-parenting. We decided to come into public. Yes. Atire thayo hau. Ucio nĩ thayo ũrĩa ũkiriĩtagwo nĩ environment ĩrĩa tũheagwo nĩ thĩ. But nĩ harĩ thayo ũcio rĩu wa ma. No ũcio nĩguo Charles King'ori araria ũhoro waguo. Atĩ ũcio ti ũrĩa ũrehagwo nĩ mbeca. And I tend to think korwo ithuothe no tũhote kũhoyaga na gwĩtagia Ngai na kũmwĩra agatũhe thayo ũcio wa ma. Twĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota kwĩ-avoid namo kana kweherera tũtangĩtuĩka atĩ nĩ tũgũcemania namo. Stress ici wonaga cia o mũthenya atĩ gũkira gwa kamenyaga atĩ wĩna mwana wĩ thukuru ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, no igue mũgambo wa Ngai ũgĩkwĩra ũcenjie mwana ũcio thukuru. No rĩngĩ na rĩngĩ ũkaga kũmũcenjia tondũ nĩ ũroria itũra rĩgwĩka atĩ rĩkuga atĩ ũkaga thayo. Ũkaga thayo. Rĩu ũkambĩrĩria gũtũkoni gũkũ tondũ ũrenda kuonia arĩa angĩ ũrĩa wĩ sawa, itũra rĩa kwanyu arĩa arata aku na arĩa angĩ. You start conning us. Nĩgetha wonanie ũguo ũramahenia. Ũtuĩke atĩ nĩ wakinyanĩria. No nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai ũkwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ, mwana ũcio tondũ ũrarĩhĩra 55 rĩ, mũikũrũkia 25 nĩ njeheretie 30. Nĩ Ngai ũrakwĩra nĩ njeheretie 30. We mũikũrũkia yake ya 35 kana ya 25 mũharũrũkia hau na no egũthoma kwanja kĩa rĩu nĩ kĩega. Kwanja mũno nginya kĩa harĩa Kongo na kĩũ primary na kũrĩa ngĩrĩa ĩtagwo atĩ DB ĩrĩa harĩa hanyu Ngoru. Nĩ Ngoru icio ciothe iraima ciĩ na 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 gati icio nĩ E1 E2 ciothe nĩ na andũ aingĩ matigweta gũkũra na na E1 na ciothe nĩ Kaya tũthondekeire maũndũ wega piũ. Iko gũkeragwo atĩ ũkaigua ũrĩa tweragwo tene ũkaiguaga atĩ yagĩire atĩ kana Hisan Kai tamaka Hisan marahĩtũkĩte wega mũno, ararĩ na ararĩ na arahĩtũkĩte na flying colors. Arahĩtũkĩte na flying colors. Nĩcio arahĩtũkĩre nacio. No wega rĩu twĩ mũndũ wothe ararĩragwo mũthoni magakora hebu tũrathiĩ tũcokete na kũ fair lingo yao. Tuwakosi. Asante. Tutikwaria muno tondu ni ndona mheshimiwa nake nĩ arĩkia gũkinya. Uyu wa Ngũkũ. Utwĩtaga Bwana Kĩũra. Gũkũ nĩ akoretwo agĩtũhe ũhoro mwega mũno. Na tũgakena na nĩ maũndũ mangĩhota kũriũkia ona
ngoro ya mundu na meciria maria tugaga ati ringi na ringi makoma makinyite muico maukira ringi ukeyuria gwika atia ni ateingika kana andu amwe makinyaga kundu kumwe atia maundu macio mo tukoretwo tukiaria na ni maundu ma bata na ni njui ko ni koretwo kirumirira ungituika ati ni ukuya maundu maya no maige thini wa mubango na muturire waku you are going to see change ni tukorwo tugicokeria kahinda gatari kuraihu ni getha tucemanie na muthuri uyu twitaga bwana Ken Kiora kuma o kuria kundu gwitagwo bururi wa Rware mbere ya tukinyite hau nyambe ngikuririkanie tabarira ciothe na video ciothe na maundu mangi maingi maria ukwenda kuona riu makoretwo mekiritwo handu hamwe ni tondu K24 Plus niyo hook up legit gwakinya ni kwirorera action movies, Africa movies, soaps, series o ginyagia cartoons cia ciana. K24 Plus app irahuthika kuma thimu-ini yaku, Android TV, Apple TV, laptop ona kana tablet. Download K24 Plus app mothe kuma Google Play Store ona kana App Store ukenerere mwago wa tabarira mwaki na ni free. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lats Kenya. Andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguo wa gute mbeca ciao. Guoya ti moru amu ni utumaga ugie no baciriri munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku. Na nikio woka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagudo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000 tuhurira thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care no wende guthomithio uterefane njorua nigetha nawe utuike njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya gukura thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mothe honge-inĩ citũ Thika Town, wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Mogoga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ mothe 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Gukura na gutherema kwambagiriria na makinya manini maria tukinyukagia o muthenya. Makinya ma mbere maria ukinyukagia ukihingia iroto ciaku nimo Stanbic Bank irakungwira o muthenya hindi ria wokira gwikira kio wira-ini niguo gukinyiriria iroto ciaku. Mubango o wothe uria wambiriria na undu o wothe uria ureka niguo kwagirithia muturire waku. Stanbic marakwira keep growing. Kumenya maingi megia uria ungikuria na Stanbic Bank netukira huka na Gatonyo wa Mbugua Men na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwige nĩ thaa 2 na ndagĩka 18 mathaa ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriiria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kayuka Mwige Kameme, Kayuka Mwige Kameme, igana rimwe gaturumbo imwe Kameme FM. Ceceni itu Kameme, noko gatigagia Kameme, igana rimwe gaturumbo imwe Kameme FM. Asante ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwige ni getwo Man Simon. Niĩ na njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Oh yes, na tukana muthoni wa Wanja na nitwagenderwo ni Mr. Ken Kiora all the way from
kuria twetaga mwena wa Rware Nyeri. Karibu sana bwana Kiura, na ngwenda wambĩrĩrie na kũithia mũthikĩrĩria witũ nigetha tũgĩe na recap kanini na igũrũ rĩa mothe tũtoboke thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩciria ndona tarĩ yo ya mũthia torĩa twaugĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Thank you. Yes. Karibu. Thank you so much. Na nĩ twakena mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo ũthurĩte atĩ gatagatĩ ka mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩthikĩrĩria kana ũngĩrorera live kana ũngĩ stream wa tua itua atĩ ũgũthikĩrĩria Kameme. It's a big honor. Karibu sana, na tũrahopu atĩ Ngai nĩekĩrĩte thĩinĩ witũ ciugo cigũgũteithia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Wiki yakwa ĩrarĩ njega na ndĩrahopu nawe yaku ĩrakĩrĩ o njega. Ĩrarĩ o njega. Nĩ ngwĩraga ti kaũndũ ga kawaida nĩguo gũtigana na tũgacemania haha. Very true. Tondũ maũndũ maingĩ mũno nĩ mekĩkaga. Nĩguo na nĩ mekĩkĩte tarĩ wiki ĩno nĩ gwĩkĩkĩte maũndũ mega mũno. Kũrarĩ na kĩgomano kĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Calgary, Canada. Gwĩtagwo World Geothermal Congress. Na tũrathurwo atĩ ta bũrũri nĩ ithuĩ tũka host that congress in 2029. Nĩ gĩa kĩu nĩ kĩa geothermal kwarĩria maũndũ mahinya ma kĩrĩa marĩa maumaga na gũkũ gũcimba mahinya na kũu. Very good. Yes. Na ningĩ he mũthuri wĩtagwo Elon Musk. Kambuni ĩtagwo SpaceX ĩralistirwo na atuĩka the first human being ever in history gũkorwo $1 trillionaire. Nĩ ũrangenirie yate mũthuri ũcio rĩ ũtonga wake rĩ no ũrĩhe mathirĩ maitũ mothe na ũtũtuge ta bũrũri mĩaka 25 tũtarĩ tũrarĩhio ona kĩ. Rĩu nĩ ndĩrakinyĩte andũ ngeũria ta bũrũri rĩ no twĩtĩkanie twendio. Nĩ tũkoretwo tũkĩũria kĩũria kĩu haha twĩna kata no tũracoka tũragĩa guoya no twĩtĩkire twendio no tũracoka tũraiga kaba tũgũrwo nĩ mũndũ wĩna mũtumia. Ndikũgũrwo nĩ mbacara. Mbacara yahota gũtwendia kũndũ kũngĩ. Yes. No nĩ kuonania atĩ he maũndũ manene na marĩa Ngai akoragwo aigĩire andũ ake nĩguo that when one human being makes it nĩ kũmaanisha ona ũngĩ can also make it. Very and true. that making it is possible. Very true. Nĩkĩo ngoretwo ngĩkwĩra ta rĩu he mwana wa nakũu kwanyu ũroraga na aheo history yaku akamenya angĩkorwo ũyũ nĩ akinyire harĩa akinyire na mĩrerere ya tũreretwo nayo ona niĩ no thiĩ handũ. It may not be kũmemerekia no he mũndũ wĩtĩkagia keĩro na kahũa gaka gakwa rĩ no kaume kaũndũ. Angĩkorwo njamba ĩno tũreretwo nayo haha na nĩ njigua ĩkĩmemerekia kũrĩa even me I can go somewhere. True. So nĩ wiki ĩkoretwo ĩrĩ njega na maũndũ maingĩ tũgĩthiaga na mbere kũhoera bũrũri ũikare wega tondũ ona he andũ ndĩrathomaga maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciatahirwo rĩ Ngai nĩ amerire kunda mũtwara mũtahĩtwo rĩ mũhoyagĩre thayũ wa bũrũri ũcio nĩguo tondũ bũrũri ũcio watheremwo na inyuĩ noguo mũgũtherema. So it doesn't matter what is surrounding us even as a country. Nĩ wega kũhoera thayũ na kũhoera gũtherema kwa bũrũri ũyũ tondũ maũndũ no magacenjia hĩndĩ nĩguo one day. Yes, na gũikare wega kana tũkiuga gũikare wegega nĩguo. Yes. Rĩu karikapu kanini tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno mũthĩ tũroka gwĩkĩra icing on the thing. Tondũ tũkoretwo na gathabarĩ ka wiki cigana ũna tũkwamba gũtithia nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro maũndũ marĩa matũmaga mũndũ eyake as a person. Tondũ at the end of the day he mũtongoria ũmwe wa US waugire atĩrĩrĩ don't ask what America can do for you. Ask yourself what you can do for America. Ũguo na ithuĩ nĩ wega kwĩũragia harĩa mũndũ arĩ rĩ na kĩheo kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ ona angĩkorwo nĩ wĩra wa gũthoma kana ũkorwo nĩ wĩra wa kũruta ũkorwo nĩ wĩra wa kũruta however small na ndĩrauga small haha because he kĩndũ twĩtaga the law of relativity. Ũndũ wonekaga wĩ mũnini waringanithio na ũndũ ũngĩ. Rĩu he maũndũ twĩragwo nĩ manene he nginya careers twĩragwo nĩ nene kũrĩ iria ingĩ na o harĩa mũndũ arĩ na kĩrĩa Ngai ahete mũndũ stewardship yakĩo nĩ wega mũndũ gũkĩramata na gũgĩtuga na kwĩrĩgĩrĩra gũthiĩ njĩra ngathĩ ĩngĩ. Na tukiuga nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma mũndũ rĩu aume level yarĩ gũthiĩ level ĩngĩ na njĩra ya gũtherema na twaria ũhoro wa gũtherema unfortunately thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtherema is becoming synonymous with money. Tũtiraria ũhoro wa kũgĩa mbeca. Mbeca is only one of the many measures cia gũtherema kana gũkorwo is successful. Yes. Tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ mũno makoragwo nacio na maandimayaga mĩtũrĩre arĩa matarĩ. So mbeca is
only one measure ya success na is not the very key one. Ni haria riu twa glorify maundu mamwe ta bururi na even in our socialization na besa ti joru besa ni njega, but it is also important to right size besa. Tukiuga riu ni getha mundu athereme he maundu makoragwo thiini wake agirwo gukorwo activate na he maundu makoragwo nja wake agirwo gukorwo activate na tugithiga thabari ka maundu macio mothe riu last week twa tirihire na kwaria uhoro wa excellence. Turaria uhoro wa the 4 E's: education, experience, excellence na tukiuga uhoro wa exposure. Last week nio turaririe uhoro wa excellence kana kuruta wira kihinyo hari uri na tukiuga mundu aruta wira kihinyo na waruta wira kihinyo ri ni radio ni ta kuheo mai uiyurie gikombe hindi ni mundu aheagwo gikombe kingi. Ngai ni ahea mundu level yengi wamba kuhinyia level ria withiini wayo. Ugu riu hau neho twakinyirie riu muthi tukiuga riu maundu macio mothe ungimarumirira ri so what arafu no nyende riri ona mbere atukinyite wa he so what ri oguo twa hutia haha maundu ni twahutitie maundu ma internal na external environment icio cieri ni gwendete tu hanini tu twahutie iria twahutitie cia internal maundu maria maumaga kwi mundu we mwenyewe nigetha twambitie no horo wa attitude and all that nigetha rutuke rutuhanite ruta so what undu munene muno hari maundu macio mothe is not to minimize the others. No undu munene muno ni nyonaga ungicenjia muturire wa mundu ri ni muonere wake wa maundu na ni utugaga horo wa attitude na ni attitude towards maundu maria especially maria mahanikagira mundu thiini wa muhuro wa riwa. We are products, athomi matwira we are products of nature and nurture. He genes cikoragwo thiini waku na ni hari environment iria ukuriire. So an internal environment ri it has so much to do na muonere waku wa maundu na ni ushapagwo na uria ureretwo maundu maria ocemanitie namo experiences ocemanitie nacio nginya environment iria ukuriire ni shapagwo uria urona maundu. Tondu ni kuri andu makoragwo meirite ati ona gukihunjio kanitha-ini twero no tuthie wega muturire no ikare wega ri mamba make right off. Taru ya ciana nginya ngithie cukuru taru ndirikana twi standard 8 he mutumia wokire cukuru agitwikithia ga challenge he uni twathomaga nayo yari njuki muno yani andu aria makoragwo mohigite ukona ta mohigite mamuconorage ni uria aranyita maxiciri iguru riu cianyu cikoneka ta gutari undu mureka kana ta muteciragia riu ni twamenyaga uyu ni akahituka wega na ni agathie thukuru ya starehe tondu ndio starehe ni onekaga thukuru njega muno na no njega nginya thaisi. Riu ni twokire tukiuria atiriri no ha murona gutari na doubt o yothe gutari na ngajo na hanini ati ni akahituka wega fiona ni agathie starehe. Andu othe makiomboruruka makiuga ng'ania tondu niwe wakionekaga araingatwo cukuru agoka after wiki igiri na agoka agatucinda na agatiga number 2 na max 34. Riu ni twaugire andu makiuga no riu ehuni imwe these guys who just like cutting against the grain ikiuga nie na mutumia ucio ni amuheire ciringi 50 na ciari mbeca nyingi tondu mugate wauma ciringi 18 uguru ni aheirwo ciringi 50 na mutumia ucio agitwira hindi ciothe never ever write yourself off when there is some good thing which is coming. Agitwira gutire thina na mundu kwiriria maundu mega gutire undu muru na kwiriria maundu mega as long as you are ready to pay the price kana wi tayari kuri hathogora na kainge thogora ukorwo wa gutema thithino na kuruta wira na kindu. Riu ni twaugirie uhoro wa attitude maundu maria makorwo thiini wa mundu kege atumaga twire ri ni tondu uria we tweonaga na interpretation itu ya maundu nikio twaugire attitude ni ta macicio tondu ngikira macicio ma yeru kindu giothe gituikaga yeru ngikira macicio ma green kindu giothe gituikaga green ngikira macicio ma pink kindu giothe gituikaga pink around you or even if ona cijia gutani kareo ri ni cigukona gitinji kana kinyamu kiundu kina kirangi kiu iguru na tukiuga o toguo macicio ma modifyaga images cia maitho ri noguo attitude modifyaga perception ya mundu kana muonere wa mundu wa meciria. Uguo attitude ni ta macicio ma meciria matuma mundu one either no kuhotekeke kana gutingihotekeka nie no ngorwo ho kana ndingikorwo ho no kwagire kana gutingiagira no guthie wega kana gutingithie wega. Sawa tugithie riu so what riu ri tukiuga atiriri after riu wa maundu maya mothe turauga horo wa guthie ngathi yengi arafu
harafu nä kiugo kä ega må no na that's a very very good question gä toragia andå aingä mateåragia to nä å koraga må ndå nä å raranga arä angä nä getha wambatä re ngathä nginya kå rä andå arä a andä ke setup ya kwandä kwo ta gå kå guo but you don't ask yourself alafu so what alafu rä u ndakinya hau gå thiä atä so he maå ndå merä matatå ingäenda må thikä rä ria menye one nä atä å ngä tä kä ra kå rå mä rä ra maå ndå macio mothe tå raragia å ndå wa mbere wagä rwo nä gwä ka the first so what is to take action. Take action. Uge ndo cenjagia mundu. Neguo. Gwikira uge cio into practice niguo gucenjagia mundu. Ithu tugithoma ri ni tweragwo he philosophy yari ho. Tweragwo ati knowledge is power. Ni ciari semi cia wahenga. Na wahenga aya mweri twacokire kumenya thutha mari arefi. Makiuga maundu mamwe. Neguo. Manyua mnazi makauga ati ariye juu mugoje chini. No riu raici ri ni tumenyete ati ucio uri hau iguru ri. Ta muria akinyira hau atia umurumirire ho ni tondu andu aya ni makinyuaga nyamu ici makinyuaga cikamatuka tombo makauga kiundu no tondu riu nio mari kuna nio moikaine ati nio koigi na nio jimire magitwira maundu mamwe but as we continue and as human evolution takes place no turathie na mbere na go question philosophy imwe tariu yo tweragwo ati knowledge is power but is it really true ati knowledge is power kumenya undu ri no guguteithie kumenya undu no guguteithie na gutinguguteithia na gukorwo ru no wamenya neguo kunyua githomo ri kana kunyua ugiri gutingiguteithia kiria giguteithagia ni riri na nikio twaririo horo wa education changing from within ukoya undu ucio no ga take action ugautua wa kugarura muturire waku such that riu taru ungiuga knowledge is power ntakuga atiriri Petro ri ni thabari ni horo wa mafetro no igutware thabari no Petro yo no mwaka igingire thiini wa engine yo ithie through the what we call the four cycles cia andu aria mekaga engineering ni maugaga the firing cycles induction compression power and exhaust Petro no ya theo ni engine ri niyo riu icokaga gutuika power when it is acted upon. Any piece of knowledge becomes power when it is acted upon. Ungiuka woe Petro wikire gifuyu uikarire ri niyo wina Petro no ndingugutwara ha tondu gutire na action ira take place thiini wa Petro iriku knowledge is the same ungioya ugi uikie thiini waku ri na uge riu ni ndathoma ndatuika ndagitari no ngikaraga nyumba ri ugi ucio nduraguteithia na ndurateithia bururi na ndurateithia society. So one of the things tungenda kwira muthikiriria is to take action. Angikorwo eka undu kega uraigua ndereti-ini ici kana wathie kanitha tondu guku toku gwiki maragiri wathie kanitha wathie muthigiti-ini kana wathie kuria kungi uthiaga wathie nginya gikundi even when you sit with your peers wathoma mabuku when you get knowledge or every time you interact with knowledge your knowledge will help you to the extent of your action taking. Ugo ni wega woe makinya na nigetha woe ikinya ri eheria guoya thiini wa equation andu aingi muno ni metigirite tariu hena andu njukaga ngathomithia kuria gwitu ukamatwara farm visit ukamatwara round makonda maundu manene maria Ngai atuhete and I'm saying this with a lot of humility makona maundu manene riu faina ri mundu akeuria atiriri Ngai njukire ku riu ni no nyanjie riu njokaga riu ngamatwara kanyumba kange ndanjire na nguku 30 ngamera nona rugano ruu ruothe waumiria haha as long as you first of all take action. Ikinya ria mbere ni rikoragwo iritu tondu andu aria tuwi gutwara ngari manyu ri ngari manyu ni gethe kure ri yanjagia na ngia namba imwe no yanyita momentum ugathie namba igiri ugathie namba ithatu ugathie namba inya na he kundu nginya it is risky no hena andu nginya mekagira free na igetwara na gravity to ni ambire gukura. The first step may be a bit challenging to take but nevertheless do not fear kehuthire ngerekano ha tondu ndi muciari na mutumia wakwa ni ari ohanda tondu ni game muciari is for obvious niyo no mutumia ari kuo handa ri ni agiaga kana na kana kauga kona mahindi kana kauga kona higo kana kauga kona njuiri kana kauga kona thakame no ni ri and I can say this with authority ndi ndona mutumia wina nda akiria njuiri no ni agia kana kena njuiri ndio na mutumia wina nda akiria higo nigetha akagia kana kena higo but there is a natural setup hena software korwo thini wa mwana ikundaga nyamu ici ciothe atio no te kuria ri they will still come ndukuria njuiri but somehow kana ni gaciaragwo na tucuiri kana ni gaciaragwo na tumaitho kana gaciaragwo na thakame gaciaragwo na mahindi na gutire handu mutumia akaririe ihindi what does that one tell you to extrapolate undu ucio tureheru ha tuli context ino twinayo ri it is important kumenya maundu ma mabata woe o ikinya ria mbere
the rest of the road will come as you take a step at a time. Taruo ngenda kuma guthie Mombatha thaiciri kwina nduma ndurabatara ati ngari ya kumurikira kuma nginya Mombatha urabatara kuona mita igana rimwe mbere wakinya hau ri ikamurika ingi igana wakinya hau ikamurika ingi igana wakinya hau ikamurika ingi igana. Great achievements that is story nginya cia nduta Elon Musk cianjirie first with a desire. Number 2, taking a step. Yes. Ukagia desire, ukagia uge or knowledge about you, gather as much information about what you are dreaming about. Number 3, riu ugatake step ukoya ikinya muthikiriria no nguthaithe ngwira atiriri angiko he kaundu uri wa interact na information ukaigua angikoro na ka knowledge uranyitire thiini wa series ino tukoretwo nayo tafadhali take action. Yes, thank you. Ntuko tugicokereria kahinda gatari kuraihu no kurikana turakuririkania ati muvira ni urathie na mbere World Cup Aeon ni werathie na mbere yambiririo tariki 11 na igathira mweri uyu ungi tariki 19. Timu ni ithiete na mbere ikigarikaga kuria kwina makiria ma games migana ria inya ire gukorwo igithie na mbere na twina mabũrũri 10 ma Africa aria marakorwo ona magietha kindu turagita uhotani uyu. Arumirira live match standings, performance ya athaki, top scholars, predictions, match insights ona direct cigie mathako o uria nditimurano ici iratitumũranwo ndukahĩtũkwo nĩ kimwe gĩa ici thĩinĩ wa K24 TV, K24 Plus na K24 Digital. Mathaa marĩa mĩbira ĩno ĩroka rĩu ona nyina ngaria kana nyina mbura ngĩigua ndathiĩ TV-inĩ kũrara wonete mũbira ũcio gĩtũnyuithia thakame tikĩrĩ na thĩna kwani watuĩka wa Illuminati o mathaa macio nĩguo ũkoragwo ũkĩnogora ũkĩgarũra wĩ toro na he mĩaka yakinya rĩu mathaa macio mĩbira ĩroka 11 kũrĩ andũ maremĩeterera kuna andũ makoragwo me fanatics. Niĩ reke ndĩmĩrorera haha K24 stats icio ciothe ndĩcionere hau na tarĩu nĩngũiguĩte ona Iran imejikakamua sana imejikakamua sana marauga nĩ andũ arĩa me timu ĩrĩa stressed mũno tondũ nĩmakĩmenya nĩmarĩkirie kũhũrwo na bomu acio no one mahotete gĩkombe kĩu one moka nakĩo na gũkũ tondũ mena no menye me kũu kware maramahũraga ũndũ mahũre nĩ ũndũ wa mathire so let's wait and see ithuĩ tũkwĩrorera iria tũkwata ndĩreciria mĩbira yothe ndĩrakĩona mathaa macio aca ti yothe kũrĩ ĩmwe ĩroka thaa 4 ũmũthĩ nĩngũiguĩte na kwĩna mũbira wa thaa 4 ngwĩciria ũcio rĩu no tũkĩwone. Kwenye Star Times, Bei Chini Burudani Juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, comedy, gripping dramas, reality, news, music, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder for only 1,399 shillings and the dish decoder for only 2,499 shillings. Get connected at any of our dealerships countrywide. Say yes to unmissable entertainment. Recharge and get upgraded to the next high bouquet and enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network. Gangs of Manila on ST Novella and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. More channels, more family moments. Star Times. Enjoy digital life. Wĩ mũtwarithia wa ngari na thogora wa maguta ũrĩa wambatĩrĩte nĩ ũrahũthĩra mbeca ciaku nyingĩ ndũkamake cenjia ngari yaku ĩhũthĩre gas kuma kwa Autogas kũmenya maingĩ megiĩ Autogas ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Pork Power nĩ thiri ya kũgĩa na mayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro mũthenya. Pork no ĩrĩ na vitamin B1, vitamins iria nĩ cia bata mwĩrĩ-inĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Pork Power kuma gwa Farmers Choice nĩ tũkĩgangĩra na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Sante na ngũririkanio rĩngĩ kũra gwa Soko Fasta ũrĩa gũikaire ririkana indo nĩ nyingĩ wetonya kuo ũcagũre kĩu ũrakĩenda na kĩu gĩgũkenia ũkethogora ũrahihinya star 420 hash ni star 420 hash. Asante tucoke rĩngĩ so what kĩndũ kĩa mbere take action. Take action. Yes. Kinya ũgĩteithagia mũndũ wĩna kũu thĩinĩ ũgĩteithagia mũndũ warutithio wĩra. So maũndũ macio mothe twarĩtie ha na marĩa mangĩ mũthikĩrĩria interactite namo nĩ wega gũ take action. What take action rĩ nĩ kũmenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ ku understand atĩ ũrauma level ĩmwe gũthiĩ level ĩngĩ. And kwĩragwo every new level comes with a new devil. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ
every time wa promote kana biashara yaku ya therema waka muciĩ keru kana twana twaku hĩndĩ o ũrĩa tũrakũra rĩ you are slowly being elevated to the next level. Kana ni kwambatirio wambatirio ngathi. Na njĩraga andũ especially in corporates hĩndĩ ĩrĩa wambatirio ngathi umenye you are now an immigrant to the new level. Tarĩu ũngĩtuo manager handũ rĩ no gĩrwo kũmenya atĩ kambuni ĩyo tiwe wa mbere gũtuĩka manager, nĩ ũkoragwo na manager angĩ na rĩu we nĩ ũratuĩkire manager wĩ wa mbere na acio me hau nĩ moyaine thaha wao, nĩ moyaine ũrĩa manungaga, nĩ moyaine ũrĩa maragia, so it is always important every time wekora Ngai nĩ akwambararia rĩ in whichever level nĩ wega kũmenya atĩ level ĩngĩ nĩ yũkaga na challenges ciayo, ũguo build capacity ya kũdeal na challenges cia level ĩngĩ. Interact mũno na andũ, thoma makĩria, menya maũndũ maingĩ na muno kira uthikiririe nigetha uhote kumenya level ĩngĩ yendaga atia. Nĩ tũrĩ tuona andũ marĩ maharagana nĩ go celebrate tene mũno kana nĩ kwĩyaria tene mũno, mũndũ ambatirio ngathi agathiĩ level ĩngĩ, mũndũ agũraga kari, mũndũ athama harĩa araikaraga agathiĩ mwena ũngĩ, mũndũ twana twake twahĩtũka cukuru twathiĩ level ĩngĩ agakorwo ndanahota kũmanage that level. Rĩu no gakora maũndũ macio nĩ macokaga kũrehere mũndũ thĩna. So as we talk about taking action, umenye ũra take action nĩgetha ũthiĩ level ĩngĩ, and in that new level you are an immigrant there. Tarĩu ũngĩoya kĩndũ ta nyau ũmĩtware ugore nyau njeru gwaku, ndiũĩ kana nĩwendete nyau kana kagui keru gwaku, nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo kakĩmenya atĩ kanyau kau kana kagui kau gakinya kũu it is now the immigrant. Nĩ kũrĩ nyau iria citũire itũra rĩu, nĩ kũrĩ nginya ngui iria citũire itũra rĩu, na nĩ ciũĩ nginya thaha na nĩ ũrĩa cinungaga, nĩ ciũĩ maũndũ macio ũrĩa cikaraga kũ. So it is always important mũndũ mũgĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩ ũrĩa arambarario nĩ Ngai kana arathiĩ level ĩngĩ, nĩ kũrĩ andũ nginya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩeheranĩra nao, kũrĩ mĩario wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩeheranĩra nayo, nĩ kũrĩ mwĩtĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩeheranĩra naguo, na as you go higher and higher nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo you go deeper and deeper in prayer and on your knees. Tondũ levels imwe rĩ citastainagwo, not levels imwe, levels nyingĩ citastainagwo nĩ Ngai tondũ nĩwe ũheanaga authority. Tũtiraria ũhoro arĩa andĩke, ona ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa biacara nĩ tũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ũrauma kuma turnover ya mirioni 500 ũgathiĩ turnover ya mirioni 700, that's growth na yũkaga with its own challenges. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akĩrwo nĩ wega even when as you grow like that nĩ wega gũthiĩ wadjustĩte mwĩcirĩrio waku, ũgathiĩ wadjustĩte nginya maũndũ marĩa makũheaga thayũ, ũgethaga time ya kũrelax na gukenerera tondu nginya gutherema ni kunangaga andu. Success can crash you. Na ni tuli twaigua thiini wa muhuro uyu wa riua na nginya guku tuturaga bururi uyu ugakora mundu agathie tondu wa gukorwo atari na capacity, twaririo horo wa maundu ma capacity na guku thiini no gukorwo atari na capacity nene muno ya kuhando irathimo cia Ngai na level cia iria araneo agathie ugu cikamunanga na finally amwe nginya maturaga kaburi no muthi tuli. So nĩ wega mũndũ kũmenya ũguo. Wa gatatũ, it is important to be careful with the small things. Tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũhũthagio. Ndiũĩ kana nĩ wona atĩ thĩinĩ wa Bibilia nĩ tũkanagia mũno tũmaũndũ tũnini kana nĩ tũkũconaga mũno tũmaũndũ tũnini. Gũtirĩ handũ Bibilia, okay, ndirĩ ndacemania na handũ Bibilia ĩtwaragĩria ũhoro wa gũkoma mũno. But the Bible will tell you about a little sleep, a little slumber, a little folding of hand. Habakuku nake akiandika akiuga atĩrĩ tũnyitĩre tũbwe, catch us the foxes. Agicoka a coma is a short period of rest. Akira ri akiona ngati mbwe ciothe ciratũthumbũra. Nĩ tũrĩa tũnini. He tũmaũndũ tũnini andũ magaga go pay attention to, na tũmaũndũ tũu tũnini nĩ tũbreakaga mũndũ na no tũkũnine ũkahuka biũ. Nawe nĩ njũĩ nĩ ũikarĩte mũhuro ũyũ wa riũa, Ngai nĩ akũhete mĩaka igana ũna. Na nĩ wonete na andũ mahũthagia tũmaũndũ tũnini o itherũ inini, just some simple jokes na ĩka crash career ya mũndũ athondekete, a career that you have built for over 20 years. Let me tell you, nĩ ũrabatara gũkorwo o kuu twagũthikagĩrĩria na ũrĩa tũgũrũmagĩrĩra station ici ingĩ ciothe ũrutĩte wĩra ũke haha warie kiugo o kĩmwe, just simple careless word and you will crash a career that you have built for that long. Ũguo nĩ wega mũndũ kũmenyaga tũmaũndũ tũrĩa tũnini atĩ tũmaũndũ tũu tũnini nĩ tũtũnyitithanagia mũtũrĩre. For example, tarĩu ũgĩkoroga rĩ na bita no akwĩre ũguo wega rĩ, tũtukanagia kagoto, mũthanga na thimiti na maĩ. No thimiti rĩ niguo unyitithanagia indo ici ingĩ ciothe. But if you take the particle size, in terms of particle size, woe ihiga, woe handiko, woe kagoto, woe muthanga, woe thimiti, sorry, thimiti has the smallest
particle size. Tugaga it's colloidal. Ni kanini muno. Na because of this small size, thĩinĩ wa thukuru nĩ tweragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa science atĩ the smaller the particle the larger the surface area to volume ratio. No guakorwo na surface area nene ũringanithĩtie na volume yako. Ũguo tũmaũndũ tũu tũnini rĩmwe andũ mahũthagia, tũtikoragwo tũmaũndũ tũnini ũguo wĩciragia. Tũmaũndũ tũu tũhanaga ta thimiti, nĩ tũnyitithagia mũtũrĩre wa mũndũ, tũkanyitithania mahiga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mahiga rĩu nĩ famĩlĩ yaku, mahiga nĩ ciana ciaku. Tũmaũndũ tũu tũnini nĩ tũnyitithanagia kagoto, tukanyitithania muthanga, ugatuika muturire waku ugatuika kindu kironekana. Na everybody who has ever succeeded pays attention to small things. Ni mapeaga attention to tumarutu tunini. Urabatara kuma ha uthio guo ta itherũ uingire bypass na ndirauga bypass ni kuru. No ya tumarutu tunini ungika ku. Uturi origiretaga tari weka rwimbo kainĩtwo nĩ njamba ya tetu ikaugaga ati mundu aga atura aririkanaga handu hau. Ni kuri andu matura maririkanaga handu fulani magethirimo. Ni kuri andu nginya mari magia mirimu ya mwiri tondu wa tumaundu tunini tumiago tunini tugakurehera kiundu uricoka kuremwo ni kudeal nakio. We have had even people who have gone to the grave because of playing around na tumaundu tunini. Itherũ kidogo sometimes wakora ni tumaundu tunini tu ne tuikaine thini wa muturire uyu, and those are the things that bind life together. Small disciplines also on the flip side ni maundu mara mathondekaga muturire. Gukira tene kubanga maundu maku taru hena nake tukwaragia na omuthi na twera na atiriri mbere yo komete ri korwo kimenya rucio ugokira gwika. It's a very simple skill. Urokira gwika heka nyamu getagwo things to do today, no ni juga things to do tomorrow. Mbere yo komete ri tamenya atiriri ngokira thiete hana taru we muthuri murata wako witagwo kirimi. Na ni andeithirie muno hindi imwe anjirie ungikavanga thabari ya rucio ri mekaga sure ona nguo ciaku ri ni ciarara cihure bani thitima ni ciuraga kana bani kahia na yo gubataire guthie handu ena serious appointment akijira atiriri agiko ni ukahuthira ngari ri make sure ngari yo ni arara na maguta na no wathima miruki. Sometimes no uthie guthima ngari miruki uke ohingiririo ni mundu na ume athie kahinda that little time itume o escape appointment very serious which perhaps would have transformed your life. So tumaundu tu tunini either on the positive on the negative ni tu shapeaga muturire uri ohana. Undu ucio ungi wa kana ni kumenya atiriri position yothe Ngai aheaga mundu you are a steward. Akuheaga unyitirire kana utuike muramati wa position iyo. Therefore oria urathi wa bararitio ni Ngai, never ever take advantage ya position yaku kuhahithia andu kana gutuma andu manyaririke tondu wa position yaku. For example, agikorwo Ngai ni akuhete stewardship ya macini ya gutuma nguo ta mwangire, take that as a God given stewardship. Otoria mundu ungi nake ahetwo cabinet position, otoria mundu ungi nake ahetwo chairman wa parastato, otoria mundu ungi nake ahetwo opportunity ya gukorwo a member of county assembly kana a member of parliament kana senator. Uguo no guo nani ngoragwo ndioyaga hetwo opportunity ni Ngai ya gutuika murimi wa nguku, and I am happy doing it. Na mundu wothe uroka seek mathomo ma urimi wa ngukuri, we do it gladly na tukamuhe nginya gia kuria. Why? Because nitumenyaga ati otoria president ahetwo nafasi ya gutongoria bururi ri nawe niguo hetwo nafasi ya kuruta wira ucio, niguo nake Ngai akuhete nafasi ya kwaragiria andu haha millions and millions of people, na nginya nyamu icio imwe muthoni agakurekondera wega such that even direct tenori you can as well retrieve it thereafter. Ugo it is something that is not only for now tutora twera gwatiri ati kameme gaticokagira neguo riu tumeme nitucokagira tondu ni technology ni yokire na maundu macio mamwe turaria ha kana maundu maria mamwe waragia ha ciugo thomagira andu ukona ta tutoreo tu maundu tunini ukoya ibuku ria Ngai ugathomera andu haha ri. It is God who has given you that platform. No menye wega ati iyo ni stewardship Ngai yakuhete uramate giturwa kiu for his people. No kakorwo kimenya atiri ni andu ake uratungata na ni andu ake uratuga. Riu muthikiriria indi uria Ngai arathi atwambararitie atwarite level engiri undu wa fata muno kumenya ni ati level yo uratwarwo ri you are not just being taken there for the sake of your wife and your children and yourself. Uratwarwo level engi nigetha uhote kuramata level yo ni kuringana na uria Ngai abangire even before the foundations of the earth were laid. Yes, thank you. Tuko tugicokereria kahinda gatari kuraihu.
Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Kumenya maingi mege thirikari ya Kiambu County ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Ugo ithe wa Bogonga ni maringirire kwa Illuminati. Kungihoteka atia riria thitima cioroko itigagwire oni. Kayore thutha atia ithe ti Sora aragorire. Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia? Aca we. Eni aragorire gwa Soko Faster, aramigura ciringi 35. Maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira. No ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingi nyingi. Urahihinya *420# oringi hihinya *420# usagure kirio kwenda gwikire thogora wa thi muno uri ungienda kugura. Undu wa mwanya ni ati kombini ni gatagati ga ciringi 20 ginya ciringi 99 tu. Ori ora bid maita maingi no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Atiriri Thiongo niki giki ugeraga Blue Post o weekend Tukugeria meni nyonete mweke mwega taki wa kuinvest kuria Veridian Park by Stima Investment o ndagika 5 tu kuma Blue Post Hotel. Ati Veridian Park guku niki kuri? Veridian Park ni modern gated community iria iri na kiria giothe ubataire kuma barabara njega mai thitima na 24 hour security na CCTV oho kuri na clubhouse na gym. Wa ina neo country living in the city. Ndakwira kundu kwiga kuhoreru kugitire wega kuri no thaka mwega na kundu ugiaka mucii waku ona kana wigithie ni tondu wa rucio rwaku. Wegwotere broti yaku thiini wa gated community ndeka o 5 tu kuma Blue Post Junction Thika Road. Uka ukenere ugitiri wa mathaa 24 kundu kuri na uthaka mwega. Ko book site visit SMS kiwa plot kuri 23940. The Veridian Park by Stima Investment, your country home in the city. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 50 mathaa ukimanyithio ni county turakungwira uhotani wa o muthenya kana ni munene kana ni munini makinya manini maria ukinyukagia o muthenya niguo kugia na utheremu na warie kungwira na county nimegukungwira nawe ni ukuingira mwekine wa kwihotanira iheo kiheri o muthenya na ukiumia wenyitire county 250ml on county 750ml scratch label nyukuona code mitume kure USSD code *459*9# hatari marihi noromerere makinya form imejipa na county johidekererio mundu takinyithie miaka 18 BCLB number 0000348 nyojohina kihariro mawatho na mitaratara kurumirirwo. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Asante na nĩ ngwenda tukĩrĩkĩrĩrie nĩgetha tuhane ta twatiriha ndereti ĩno na njĩra ĩgwete na tuma so what. Yes na twakiuga atiriri nĩ wega mũndũ kuoya ikinya. Yes nĩ wega mũndũ kũmenya level yengi nĩ bataraga ũgĩ wa level wa ũgĩ ũngĩ ũtararĩ naguo na gwethana na ũgĩ ũcio nĩguo nĩ wega mũno mũndũ take care kana kumenyerera gucunga tumaru turia tunini he tumaru tuhũthagio tumaru tu no tunange mũtũrĩre wa mũndũ. Tarĩu ũngĩrora nginya kamba iria cigucagia ngari nĩ kwa igucagia ngari ya waya itagwo gay wire or guy wire something of the sort. Ũngĩrora kamba icio ri ũngĩthiĩ ũmĩogothere ri uthia wakora ni tukamba tungi tunini tukathi tunyihĩtie ũguo finally wakora ni kawaya kani no kawaya gaka gakareho hamwe agakindwo agatuĩka kawaya kanene akabiga kakalamp tutu tungi na tu product tu waya tukindĩtwo hamwe tukabĩrwo hamwe nĩguo sorry na nyamũ ĩyo ri ikoya nginya tani ta 20 nĩguo niki the power of small things nĩ ũru kuhuthia tumaundu tunini he matua manini mundu angitua
mamuharaganirie muturire na hetu matua tunini mundu angitua tumwagiririe muturire. Very true. Twacoka twauga atiriri ni wega mundu kumenya ati level yo Ngai atwaraga mundu ndutwaragwo ni tondu waku, utwaragwo ni getha utuike muramati wa level yo on behalf of God. Tondu he kabuku ndathoma kauga atiriri God does not have hands on earth. He uses yours. Yeah. He does not have feet on earth. He uses yours. He does not have eyes on earth. He uses yours. He maundu Ngai atumaga wone na magwikire githagathago maku disturb nigetha uhote kumacenjia. He maundu Ngai atumaga uigue nigetha maguthumbure uhote kumacenjia. Na moko he moko Ngai ahuthagira maku hindi Ngai ahuthagira moko maku. Tondu gutire hindi Ngai akauma matu-ini oke ahe andu aria matari na uhoti gia kuria. We niwe umaheaga. In fact ni ndakanirie twana twakwa tukihoera irio ri ni ndamakanirie kugaga Ngai acio matari na gia kuria umahe. Riu ni ndamerire ngimera riu it is our responsibility. Riu ndimera maira Ngai atuhingure maitho na atuonie kuria mari na atuhe uhoti niguo akorwo ati no tumatuge. The final thing o turi o hau no wega kumenya atiriri haria mundu ariri work to the best interest of that place. Ukorwo kimenya gikorwo nita guku uri thiini wa kameme kana ko he andu andikitwo ona gikorwo even if your boss is harassing, please work to the best interest of that place. Ukimenya atiriri ngari ingi move na speed wa 20 kindu giothe gi thiini wa ngari iyo ri githia na speed wa 20. Taru gwitu ni kwari na ngari yetagwo sorry Eburi ya Kanau. Eburi ya Kanau ri yari Lillard. Na ni gwagituikaga ndio ikani uhoro wa madakiri munino ni gwagituika ngari yo ni athia yakahurithio bump nigetha igwithie bea. No riu bea cia gwari angiko wakiri uhoro wa mari ciagwaga ku ngari. Which means ngari igithie na speed wa 80 ona bea ithiini wa ngari iyo irathie na speed wa 80. So when an organization grows ugisteward hari ori wega ri na uramate hari ori wega na nikyo twaragia uhoro wa excellence, organization ya kurari umenyo nawe you are also growing at the same rate. So it is very very important muno to understand you wa muico riu feel kabisa na ihenya take care of foundations. Yes. Muthingi wa kinduri is very very important. Na nituonete na nituiguite nituturite bururi uyu nituonete ni kuri andu magiire indo na njira ya kuhahithia ari angi na foundation ya undu ucio ri igikora ituraga ithumburaga njiarwa na njiarwa. He ndi twari na abunge account fulani tugithie handu twathiete nja wa bururi urathia ko matrain to maundu tunini haha na haria no warora attitude iria menayo ri ni ndarakarire muno tondu mubangite curriculum mu mafundithia training yanjie kuma thaa 2 ithie nginya thaa 7 nigetha makorwo na iria metaga self directed activities thini wa afternoon. Tamba ohani ni tu ohani ni tucokererie Containers niyo kambuni itongoretie hari uthondeki wa matangi ma mai kwa ihinda ria makiria ma miaka 35 guothe bururi-ini. Riu mari na gikeno magikurehera itangi rieru ria litangiri 5. Itangi ria Kentank rithondeketwo na wigiririki teknology ya kiriu na rigathondekwo na food grade virgin materials. Kentank manakura wethe manena turia neme turia tuhuthagira nenda cio kinyaniria. We mwana wa Nairobi no gure itangi ria Kentank kuhitukira namba ito ya thimu neo 0730832000. We Mombasa hura 0730832060 kana ugure hardware-ini o yothe iria igukuhiriirie guothe bururi-ini. Kameme Classified. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Imechipa na county, the biggest promotion in the country. Tuko na forms ni wale ya tuchezi. County mezani, mbogi kejani, domfukoni, siya tuitani. Nunua mzinga siyo noma, hata tukichangia. Wapiga sip, scratch tujishindie. It's easy to be a winner, usipate ukisinzia. Msimu na laptop, hadi pool table. Tunaweza jishindia. Shinda over 35 million in prizes. Nunua akaunti leo kwa ruhusa ushinde.
Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Strictly not for sale to persons under 18 years. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Ndukanareke ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgirie ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke. As NIBS nĩtũgũkũririkania we mũrutwo atĩ don't focus on your limitations, but on your unique strengths, which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Goko NIBS uri na opportunity ya kuandika kiroto gĩaku rĩngĩ kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ no tũhũrĩre thimũ 011030100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Asante na ngwĩcia twĩna ndagĩka nini mũno cia gũkorwo tũkĩtirihanderetie no bwana Kĩũra. Sorry na ngugaga atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ nĩ wega gũtikia ya foundation. Ya foundation. Na ndukanende kuna gũgatherema. Yes. Kana kũrĩa ũhũne hena mũndũ ũngĩ ũrarĩra. It is a very very evil thing. Na nĩgũkwĩra karũgano. Twathiĩte na andũ fulani. Na twakinya kũu rĩ ni majirie tumitugo twa a lot of laxity. Tumitugo miuru but riu akora mubangite curriculum ya nyura mubangite na ni urarihwo kuma thaa 2 nginya thaa 7. Riu akora mundu wa mbere ri aroka na kinya thaa thaa 3:30 akwire tunywe cai mwalimu tunywe cai ro urakirihwo tunywe cai wanjiru session ye ya thaa 5 na nduzu no wadurire muno tondu to mbeca ndendaga. I wanted to make impact ningire nyenda kwĩuria ati mbeca ndari hona cio ri ni ciao ciumite ku. Riu ndakinya andu ngibanga riu kama baya riu ngikiuga riu ni ngomahingurira ngoro niseme initoke na ngimera riu ni wagire ni gukorwo kimenya atiriri urehetwo haha na mbeca cia thirikari no gutiri kindu gitagwo thirikari kana gutiri mundu witagwo thirikari gutiri entity itagwo thirikari ati mundu athiaga kama niguo ni mbeca cia mutumia wi kuria witagwo Nyeri mutumia ungi wi Embu mutumia ungi wi Kapsabet kana gakaumire cukuru hwaini gakathie gwikira homework fara nigetha endie matharu athia agure mutu urengwo igoti we na wina mbeca nyingi kuri we urehwo haha ucokeri wanje kuhuthira mbeca ici na njira eno. Let me tell you tondu ni monaga tari fashion kuhuthira mbeca uru tari ri ni ya mwaka wa thirikari ni ndio rahingwo. There are a lot of wastages and a lot of improper uses cia mbeca. Urakora maritreat matagiri ni gukorwo makabangwo nigetha andu mekire mbeca mugo na ndirego retreat iria ciothe cirabangwo guo cirekwo but there is a lot of filth and a lot of evil even in the embezzlement of public funds in this country. Na ni wega kumenya atiriri gutire hindi Ngai atakarahuka no akarahuka na arihirie mutumia ucio uturaga kana gake gakomete street-ini nigetha endie karate one mbeca arengwo igoti atware cukuru one fithi atware cukuru hena mundu ungi wetereire mbeca icio nigetha ahote gwaka nyumba yake ya ngorofa. Maundu macio mothe no makarihio. So my final submission is tugiethaga gutherema ri please it is possible. He mundu ni akiuga ati big money is never clean and clean money is never big. That's a lie. Ni kuri andu ingi muno mena tonga genuine and it is possible. It may be a bit challenging, it may be a bit difficult, but it is possible to make genuine wealth. Thank you. Yes. Haya Kĩũra riu ni twarikia riu ni ndora riu ni Kĩũra ruga tiri undu ungi turekenu. Thank you very much ona ni undu wa gutuonera time iyo na gukorwo ki engage na muthikiriria even for that period na ngwiciria hindi rege turikio kubatara ri thakame yaku no njeku ati nongo koguo anytime any day koguo ikaro no tukuhurire thimu. Thank you so much. Asante sana. Yes. Thank you wagicoka kuria kwanyu rware tugeithanirie kuu no tugeithirie andu acio murutaga wira nao na fundi ucio raturirie ni akoragwo na ki aturi akoragwo na ki na araika ake kana ucio akoragwo na araika ake umugeithie muno Yes. msalimie sana. Nitamsalimia. Asante sana. Thank you. God bless. God bless you. Asante.